nĩ timu iria ikoretwo ikiharĩrĩria gwa kahinda guthaka mbĩtĩka cia Kabeberi Sevens iria ikoragwo ikiharĩrĩrio Nairobi no kimera gĩkĩ igathakĩrwo kaunti ya Meru. Kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩnoru nĩkuo timu 40 irathakĩra gwetha mũhotani wa Kabeberi Sevens koyo kuria kĩama kĩa mũbira wa gonya bũrũri-inĩ kiugĩte kĩurehete gũkũ nĩguo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ matũra-inĩ. Meru Doctors Plaza, our medication partner. Ũmũthĩ mũthaki ngũthi wa timu ya Shujaa Collins Njera onake nĩ egũkinyĩtie gũkũ kwĩrorera timu ici igĩkarangana na kũrĩa orĩtie anake anini kwambia gũthaka gonya. Bringing main gear. And I think it's a good thing that they are getting the rugby out of Nairobi so that we can also experience the beauty of our country as well. But also what we live here is what we call a legacy program. So that we will come back and do coaching clinics, we'll go to schools, we'll encourage women rugby. Mũhotani wa Kabeberi Sevens akamenyeka rũciũ. Gĩribotera Inooro TV, gĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.